Ajumbe bunge-inĩ ya bũrũri kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo magĩteta nĩ ũnini wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mbacarĩ kũhĩtũkĩra NGCDF kĩrĩa rĩu mendekithĩtie gĩthũrimwo rĩngĩ na kĩongererwo. Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, Wanjikũ wa mũhĩa wa Kĩpipiri na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ maugĩte bata wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mbacarĩ nĩ kũhatũra aciari arĩa maremereirwo nĩ gũthomithia ciana ona gũtuĩka nĩ kĩagaga ũigananu. Arĩa mathomithagia akũrĩa rũgũrũ mathomithagia ciana makamahe mbacarĩ ya 100 gũkũ tũkaheo 5 nginya 2. Kaĩ twĩ mwana wa nyau? Sisi ndio tuliamka asubuhi na tukapiga kura na serikali ni yetu. Lazima raundi hii tunapigania watu wa Mount Kenya pamoja, tumeshikana. Mimi kama kwenye niko tunajadiliana na viongozi wengi. Ndio hii basari ipeanwe na kitu inaitwa per capita allocation. Ile constituency iko na wanafunzi katika shule za sekondari ambao ni kama 15,000, kama Kiharu tuko 14,000. Kama Kipipiri wako around 10,000. Wasipewe pesa ya basari ambayo inakaribiana na wenye wako na wanafunzi only 2,000. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa mbacarĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri kĩa mũigana wa ciringi mirioni 48 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhatũra arutwo othe kuma thukuru cia sekondarĩ cia kũinũka. Ũmũthĩ nĩguo tũkuga nĩ mũthenya wa mũico ciana citũ gũkoragwo mũciĩ handũ ha gũkoragwo cukuru. Ciana citũ ahecimu aitũ ikoretwo mũciĩ ta mĩeri 2, kwoguo igakorwo igĩthoma ihinda rĩngĩ rĩa mweri ũmwe. Unapata mwingine amelipiwa kwenda Canada akasome na pesa ya NGCDF. Sisi hapa the much that Wanjiko Moya can do is only to allocate maybe 5,000 or 10,000 shillings because of the population that we have within the Mount Kenya. And we are going to encourage this conversation. Tupeane pesa kulingana na idadi ya watu. Na hiyo sio kwa basari peke yake. Kwa maendeleo, na tumejadiliana hata na viongozi wetu. Ile maneno inaitwa one man, one vote, one shilling. Hiyo pia tunaweka ikuwe katika sheria. Ndio ya kwamba ile pesa tunagawa ya maendeleo, kwa sababu ni watu ambao wanalipa kodi. Tunaweka pia ugawaji ya pesa rasilimali ya umma. Inawekwa sana sana na formula ambayo inaangazia idadi ya watu sana. Amesema yubungeni aliingia kwa huduma Wanjiku kiboko yao. Kahinda-inĩ rĩoko nĩ mokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro makiuga mabatie gũthugunda ũrĩa mangĩkĩra hinya kũruta mahĩtia thirikari na mateanĩrie meciria ma kũgayana thirikari na ũtongoria wa Kenya Kwanza. Atongoria mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri nĩguo gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mbacarĩ nĩ kĩongererwo na kwagĩa na ũigananu. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Wanjohi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.